Wewe wacha. Yaani mnasema badala ya kujikaza, ninaweza pata smartphone mpya na 20 bob peke yake daily. Ati badala hii tochi yangu naweza nunua hiyo 4G smartphone niangaliange vitabu kwa mtandao na ni 20 bob pekee daily. Pata smartphone mpya kuanzia 20 bob daily pekee ukilipa mdogo mdogo. Weka down payment ya 1000. Lipa kuanzia 20 bob daily kwa miezi 9. Piga *544# kuona kama unafaulu kupata 4G Neon Ray Pro inayokuja na screen kubwa ya kutazama video, battery inayodumu, space mingi ya kuweka picha na videos, HD camera na apps zote za Google unazopenda. Kuma bei ya smartphone hapa. Now available in Safaricom dealer outlets countrywide. Si hapo Safaricom ni yako kabisa. Kuma kirejaga. Kire biroiro. Kia jahi. Mutaburo kwa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Tweka mundu muge ndukeyanange ugicaria utonga. Kwiragwo utonga ni ugiaga mathagu no kombuka. Ndikana hihi ni umuthe ni Human Rights Day, muthenya uria tukoragwo tugithomithia muingi wigie ihoto ciao no ria ugucigitira we wita Mukenya. Njitagwo Mumbi wa Wanyoike ngikunyita ugeni muno makiria. Maya ni Mohoro gitau mwena uria ungi twina mwathiriri na njira ya ciiko wa Ngui wa Mwangi. Tukiambiriria mohoro maitu, kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ni amukirire thairi milioni 4.4 kuma kuri kamiti ya mwanya iria ihokeirwo mihango ya BBI. Akiaria thutha wa kwamukira thairi ici muikariri giti wa kamiti no Wafula Chebukati ni anireire kibarua kiao riu ni kianjiriria no mihango eno ikambiriria wona mamukira kigena gya kumathomithia gutwarithia na mbere mihango eno kuma kuri ministry ya kigena. Reke riu tuthie emwe kwa emwe nginya kuri mwandiki witu Nugari wa Kamau uria wambete kambe mwena ucio wa Nairobi atwire hari ari no uria kurathie na mbere. Nugari ngwihoka ni uranyamukira wega ni kwatuika mugithi ni wakura wa BBI na ugakorwo tuthurite urugari munene muno wa kiuteti na njira ndikiru twire uria kurathie na mbere ndagika eno. Thegio muno makiria Mumbi wa Wanyoike ugikire mwena ucio wa DSM Place otoetaridia ni ati tugikire kaunti ya Nairobi no haria tugikirugamite kwa ihinda riri ni nja wa nyumba ya anniversary na guku nikuo wabici cia kamite ithurano na miakanio IEBC cigikoragwo na kuma na mihango ya mwanya ndeka cigano na hituku. Kamite no ya IEBC gikiamukira thairi kuma kuri kamite ya mwanya iria kihokeirwo wira wa gutongoria bururi mihango-ini ya BBI kana wikorwo igiteithiriria bururi mihango-ini yothe ya BBI na thairi icio ikorwo cigikineanwo muthenya wa umuthe ni thairi milioni 4.4 na gucokio na thutha horo hanini tu mundu gwitwo Mumbi uririkane ate thairi iria ciakionganirio ciothe kuma kuri ya Kenya ni thairi milioni makiria ma milioni 5 na umuthe aikariri gite kamite no ya mwanya ya BBI ni rira gitongorio ni mubunge wa Suna East Junet Mohamed undu mwe noria wari mubunge wa Dagoretti South Dennis wa Wiru makendera ni makirikite withori mathairi icio na magikieheria imwe ciacio iria itagikinyaniria ikiro na uguo thairi iria ciagikirehwo muthenya wa umuthe mbere ya kamite ya IEBC ni mithairi milioni 4.4 na ni cikorwo cigikineanwo na twikorwo twikiona muikariri gite wa kamite ya IEBC Wafula Chebukati
aikenera wekiuga atene mani magikiamukira thairi icio na gifarwa riu yagitugwo moko-ini mao thini wa mihango ino yothe ya BBI na thabari yocenjia wa gatiba riu gifarwa kinene gikiri mbere ya kamiti ino ya IEBC gwikorwo magithorima thairi ici na kuri kiuria gikorwo gikio kuri Wafula Chebukati uri ni muikariri gito wa kamiti ino ya IEBC ya hihi ndarire mayikorwo magikio guthorima thairi iria mayikorwo magikinegererio na ikorwo ikiuga maya mothe ni mayikorwo magiuka thutha-ini no kwa hinda riri ni ati ni mamukira thairi ici na thabari ino ni yagikiambiriria na uguo kiria gigwetererwo ni ya Kenya na njira nene muno makiria ni kamiti ino gukorwo igithie na mbere guthorima thairi iria makineanire kuri kamiti ino ya mwanya ya IEBC kana kamiti ino ya mwanya ya BBI na thutha mutheri makirikireria mihango ino ikinya riu ringi rigitacukio na ni mutaratara wa watho kana ria turaigita kana ni mutaratara wa watho wa referendum wikorwo gitamanio thini wa bunge ciothe 47 cia county na ukuririkania tu Mumbi wa Wanyoike bunge 24 nicio iragibatarania wikinyita baru mutaratara uyu maikiuhitukie na thutha ucio maikorwo magicokia macokio mao kana makorwo magitamania macokio mao thini wa bunge ciere bunge ya gibũrũri odumwe na bunge ya senate ugo niguo maundu magitarie muthenya wa umuthi tukorwo twikigwa miario ya aikariri gite ayere ndage gutariria Junet Mohamed na Dennis Waweru na magitariria kwa hinda riri mugithi ni ukirikite wikehera ceceni na gutikire gucoka na thutha na rema ikorwo magikiuga ati matiganeire na mamwe mamendekithia maria magikire thini wa mutaratara ucio wa watho magikirwo kwa hinda riri gutigikire na mweke uguo ni hao gukorwo magithuthuria na magithukie wikorwo magikimenya kana ni megukirumira mugithi kana magitangathe murugamo wa hihi kana ni mekorwo magitungia ndeto ino uregani kana ni mekorwo magikimenyita baru na Mumbi wa Wanyoike uguo niguo maundu magitarie kiria twikorwo twikiona muthenya wa umuthi ni kuneanwo gwa thairi icio milioni 4 na oho mutaratara wa watho wa referendum ni wagikineanwo kuri kamiti ino ya ithurano na ya mihaka ya ithurano na mihaka niyo IEBC aikorwo ndukire na kiuria Mumbi areke gucokeria morono itanagikirikireria ni twikorwo twikigwa miario ya Chebukati ikiario horo wegie kigina na ikorwo ikiuga ni mekorwo magietera makorwo magikiheo kigina kuma kuri ministry ya kigina guku bururi-ini nigetha maikorwo magikihotithio gutwarithia na mbere mihango yao yothe na thini wa gifarua kiria magikihokeirwo kwa hinda riri. Gatha muno nugari wa Kamau kuma mwena ucio wa Anniversary Towers mwiroreri wa Kameme TV nugari ni aguthie na mbere akiroraga kana akirumanagirira na ndeto eno na ni tugukurehera undu ungi ugukorwo kiyumiria thini wa mohoro maitu mahwaini. President Uhuru Kenyatta ari kaunti-ini ya Mombasa kuria araruguria darasha ya kurera iria-ini ria Kihindi mwena wa Likoni. Darasha eno ni tanyetwo kunyihia mihatikano na njira yo kui mwena wa Mombasa. Reke riu tuthie imwe kwa imwe kuria riu president arikitie gwikinya twamukire bisha mwena ucio. Nitugukurehera miario ya mutongoria wa bururi na maundu maria mangi magukorwo makiyumiria mwena ucio wa gicua-ini.
Watho mweru wa kugitira family iria ciururaga barabara-ini ni wendekithitio ni amwe a memba a bodi ya kamiti yothi wa na mbere guku bururi-ini makiuga watho uria ukoretwo ho ndukoretwo kirumirirwo na njira njega. Maya mokite oriri family icio ithiete na mbere na kuongerereka na njira nene kaunti-ini ya Naikuru, gukirikana aingi ao maumite mabururi turigainie. Wambui wa Njuguna na riboti ino makiria. Mumemba wa bodi ya kamiti ya uthii wa na mbere guku bururi-ini Wanyoike augite wagi wa watho murumu wigi ciana iria ciururaga barabara-ini niguo utumite family ici kuma mabururi ma nanja kuingiha guku bururi-ini na oho ugacungiriria thuguri ya wendia na uguri wa ciana. People on the streets are living very deplorable lives. They are human beings, must be taken care of. They must have come from somewhere, must be traced. Akiaria ari Naikuru ya Tan augite ona thengia wa family icio kunyitwo na gucokio mabururi maria maumite macokaga magetha njira cia gucoka guku bururi-ini, riu akienda watho mweru ukorwo ugithondekwo. I'm sure during this time of corona, chances are that they have increased on the streets. And even what can be done for street families must be through the law, must be done within the law. And that's why we feel we must come up with a legislation. Kuringana na ruhonge rwa ndari guku bururi-ini, Kenya yandikithirie family makiria ma 46,000 mwaka muhituku, gukirikana aingi a family ici makoragwo maumite mabururi turigainie ari ni hamwe na Uganda na Tanzania. The intervention is the development of the policy, and therefore we are sharing the draft policy on how we shall be able to get free of street families in this country. Gukiri uguo ya Tan augite watho uria urathondekwo ugukorwo ugibacirira ihoto cia ciana, akiuga ona no metherwo gwa guikara mbere ya guthuthuria kihumo gia kuria o mundu aumite kuhitukira watho. This policy addresses this to see how now the bordering countries can be able to work on this policy document so that we be able to avert this crisis. Because at the end of the day, we want to see streets free of any street family, be it from within the country or from outside the country. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Atumia na mbeu njithi a ruriri rwa Maathai mari na mweke wa kwigwatira migunda mugaru na uria ukoragwo mutugo wa muhirigo ucio, na maya makiumana na gatiba njeru iria rikitie kwandikwo iria gukorwo ikihuthika gutwarithia na mbere mihango ya gutua mugunda wa Olkari utuike wa muingi kuma kuri gikundi kimwe kia andu kiumbe. Githurano kia riboti ino igukorwo kirehwo ni Waithira wa Kihara. Mutugo wa mihiriga mingi ya ruriri rwa Maathai ndukoragwo witikiritie atumia kwigwatira migunda, amu metikitie athuri tu nio mabatie gukorwo na mweke ucio. No riu maundu macio ni mahanite ta mahitukitwo ni mahinda, kuna atumia muhiriga wa Olkari kaunti-ini ya Kajiado mari na mweke wa gukorwo makigwatira migunda thutha wa gatiba njeru kwandikwo iria kuhe atumia na mbeu njithi a kuma ukuru wa miaka 18 mweke ucio. Serikali ya kaunti napongeza jamii hii ya Olkeri Magadi kwa kutransit kutoka ile Group Ranches Act na kwenda kwa Community Lands Act, ambaye management ya mashamba na matumizi ya mashamba na usawa katika hali ya umiliki itaonekana kutendeka. Gatiba iyo igukorwo igitwarithia na mbere mihango ya gucenjia mugunda wa Olkari riu utweke wa muingi handu kiumbe aria marikitie watho matware taito cia migunda iria mari nacio wabici-ini cia athi niguo gucokia kuheana taito imwe ya muingi. Fanya ama ya kuandika katiba ya community land, na tunaomba Mungu sababu tumejaribu tukiwa na mandugu zetu wa Saraba ambayo wametusaidia wakiwa na gavana wetu. Tulikuwa na mzozano mingi katika group Range Olkeri, lakini kwa siku ya leo
tunajua kwamba tumekaribia kwenda kufika mwisho yake. Githurano gĩa gũcenjia gatiba ĩyo gĩgatabanio tarĩki 21 mweri ũyũ, gavana wa kaunti ĩyo Joseph Ole Lenku akiuga ũndũ ũcio nĩ ũkũrehe ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ ũcio. Kajiado inajulikana kwa mashamba zake mazuri, na leo tumekuja kukamilisha process ya kupeleka Olteri location kwa Community Lands Act. Hatua hii italete usawa, italinda ardhi. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kĩhara. Ũhũthĩri wa ndawa cia tũtambi kũhĩtana na ngigĩ iria igũmĩire icigo imwe cia bũrũri ndũrĩ maciaro o mothe ũronania o rĩrĩ ndawa ici ikĩrĩrĩirie gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie. Ataramu a tũtambi rĩu nĩ morĩtio gũthondeka njĩra ingĩ cia kũhĩtana na ngigĩ ici iria itigĩte hathara nene kũrĩ arĩmi kuma rĩrĩa ciaingĩrire bũrũri-inĩ. Ngina wa Wandura nĩwe ũratũhinyĩria ici. Thikũ nini tu thutha wa minista wa ũrĩmi Peter Munya kũruta mũkana atĩ bũrũri waya kũgũmĩrwo nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa ngigĩ mweri ũyũ, rĩu ataramu nĩ morĩtio gwetha njĩra njerũ cia kũhĩtana na ngigĩ ici iria ciambĩrĩirie kũingĩra icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Dawa cia tũtambi iria ikoretwo ikĩhũthĩka rĩu irerĩkana kwaga kũraga ngigĩ ici, o rĩrĩ kũrĩ na mateta atĩ imwe ciacio nĩ ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Ndeto ĩno ĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ataramu a ũthuthuria kuma university na honge itiganĩte mwena wa Naivasha. To deal with this, there is need for us to carry out research to find biological controlling the spread of locusts, of eliminating them, and to find the best of the pesticides to use without having damage to the environment and other good insects and birds and other animals living within the areas where they are. Reke ngũcokie nginya kũrĩa Mombatha kũrĩa mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta ararugũria ndaraca ya rĩera-inĩ mwena wa Likoni. Reke rĩu tuone kana tũthikĩrĩrie marĩa marayumĩria. Ucio nĩ mũtongoria wa bũrũri agĩteithĩrĩria kana akĩrugũria ndaraca ya rĩera-inĩ mwena wa Likoni iria gũkorwo igĩteithĩrĩria mũno makĩria thĩinĩ wa ũkui-inĩ. Tũkĩoe hau kabere nĩ gũkoretwo na mũhatĩkano thĩinĩ wa feri iria ikoretwo nginya cikĩrehe mũtino na nginya gũkorwo mĩoyo ya andũ nĩ ĩrorĩra. Tũgĩthiĩ na mbere, mũigana wa ngari cia ũkui wa mũingĩ itanyihĩire 100 nĩ cikĩtio ngono taũni-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrũmĩrĩra birigiceni ĩrĩa ĩratabanirio nĩ maabitha a borithi gĩcigo-inĩ kĩu ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a kũnyabara wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩyo NTSA. Makiaria hĩndĩ ya birigiceni ĩno, mũnini wa commissioner wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ Anthony Kimitu augĩte kĩoneki kĩnene gĩa birigiceni ĩno ararĩ kweheria ngari iria itakoretwo igithingatithia mawatho ma barabara ũndũ ũmwe na iria itakinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo irĩ barabara-inĩ.
sana sana tunaangalia zile magari ambazo ni mabofu, kwa sababu kuna gari ambaye iko na itoshi kuwa kwa barabara. Hizo tunaangalia wale watu ambao wanaendesha, madriver wanaendesha gari bila license. Hizo tunaangalia. Kuna wengine wanaendesha magari na wametamba na speed governance. Hiyo tunaangalia. Alafu pia mbio, kwa sababu mnajua wakati ya msimu wa Christmas watu ukaa kama wako excited. Hatujui ni kwa nini, lakini unakuta ajali nyingi zinafanyika during hii msimu ya Christmas. Tunataka kuhakikisha road crashes zimereduce. Tunataka kuhakikisha kwamba magari ambazo ziko kwa barabara zime comply na masharti zote za traffic, na pia tunataka kuwahimiza madrivers wao waangalifu. Pia tunafanya sensitization kwa mabasi, kama kwa abiria tunaeleza haki zao kama abiria, na pia tunaeleza driver pia ni masharti gani anafaa kufanya ili kuhakikisha amefikisha madrivers maabiria zake wafike Tukiuma ndeto-inĩ cia ũkui wa mũingĩ tũthiĩ ũteti-inĩ, atongoria matiganĩte a kĩama gĩa KANU na ODM nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na mũcemanio wa gũthomithia mũingĩ wĩgiĩ riboti ya BBI gũkũ Nairobi. Reke rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũcio tũthikĩrĩrie ĩmwe ya mĩario ya atongoria aya. Hamjambo tena. Yango haitakuwa mengi. Ya kwanza washukuru kusema asanteni, asanteni, asanteni. Asanteni ya kwanza kwa kuchunga chama. Asanteni. Ya pili, asanteni kwa kuweka kidole. Signatures. Ndio hiyo umesikia tumefika milioni ngapi? 4.4. Asanteni. Ya tatu, kama viongozi, asanteni kwa sababu nyinyi uko tayari kwa ile msafara ambayo tunaenda. Mandugu zangu, mbele tuko na kazi. Lakini kama hatujafika pale, ya kwanza lazima tuhakikishe kwamba tumepitisha kwa referendum BBI. Wengi wetu wamesahau. As the president said, Kenyans have a very forgetful memory. Pale tulitoka, paka Rais na Right Honorable Raila Odinga wakakubali kwamba wataweka ambitions yao nyuma na kuweka Kenya mbele, ndio hiyo wakafanya handshake. Kenya ilikuwa imefika kiwango ambayo ingefanyaje? Ingechomeka. Tuwashukuru. Let us be thankful for their wisdom. Handshake ndio hiyo imetuletea paka tumefika hii kiwango. Hii kiwango ya BBI. Hii kiwango ambayo inatueleza amendment ya hii constitution imesema vile Mheshimiwa Ilacha amesema kwamba kila Mkenya atakuwa na nafasi kuongoza hii nchi. Sho ni mutongoria wa kiama gĩa KANU Gideon Moi akĩarĩrĩria ndeto ya gũthairi cia BBI. Akenya nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria ũgendi wa gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ njĩra ya kwarahũra rũhonge rwa ũgendi rũrĩa rũkoretwo rũthingithĩtio na njĩra nene nĩ mũrimũ wa COVID-19. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ene mĩkawa kuma kaunti-inĩ ya Naikuru arĩa maugĩte atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura mwĩhoko wao ũhocetio kũrĩ thabarĩ cia gĩbamĩrĩ. Ũrathiĩ gũthira nĩ mwaka ũkoretwo wĩ mũritũ mũno harĩ ithuĩ,
tondu ithuĩ tũkoretwo tũgĩeterera andũ othe arĩa marathiĩ ũgendi. Hoteli ici muonaga cikoragwo cia ũgendi. Andũ aya othe muonaga me barabara nĩ methaga gĩa kũrĩa na magetha wa gũkoma. Nĩkĩo tũkoragwo twĩ biacara-inĩ. No kuma mweri wa ĩtatũ hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũyũ wokire, maũndũ nĩ mathũkire. Gũgĩtuĩka rĩu andũ matikakuhanĩrĩrie, gũgĩtuĩka andũ matigacemanie marĩ aingĩ, na rĩu ĩyo nĩyo yambĩrĩirie kũrehe thĩna thĩinĩ wa mahoteli. Nĩtũmĩrorete tweciria nĩ ũndũ gũka ũhĩtũke, no ndũrĩ ũrahĩtũka. Tũrona nĩ ũndũ tũgũikara naguo rĩu. Rĩu tũrauga atĩ nĩ atĩa tũngĩka, no tũkire ithuothe andũ arĩa a ũgendi Naikuru twĩna andũ haha hakuhĩ ta 200 nĩgetha tũhote gwĩciria nĩ atĩa tũngĩruta wĩra ũyũ wega, tondũ mahoteli matingĩhingwo. Twĩna mahoteli makiri Naikuru ĩno, twĩna hoteli rĩu gũkinya mũico wa mwaka ũcio ũrarĩ ho tũrarĩ na hoteli 1,541 gũkũ Naikuru, ciothe nginya iria ciĩ kũrĩa maria-inĩ. Koguo rĩ, icio ciothe itingĩhingwo, ona ciahingwo cigũtuĩka kĩ? Koguo rĩ tũrarora rĩ, no nginya tũgiginyane nĩgetha tũhote kumĩra. Na ũngĩrora mweri wa ĩtatũ nĩ gwathũkire, gũgĩthũka wena mũno na wetano, wetandatũ gũgĩthũka makĩria, wa mũgwanja gũkĩanjia kuoneka gaceneni hanini, gũgĩka mweri wa ĩnana gũthiĩ ũguo. Rĩu thaa ici rĩ ti kũru mũno, nĩ tũraikũrũkĩte mũno, no thaa ici rĩ nĩ tũrauga ta kĩndũ ta 25% twĩna wĩra. Koguo rĩ tũrarora atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mweri ũrĩa tũthũkũmaga mũno, kahũa gakorwo keruhĩte mweri wa Dithemba. Ũyũ naguo mweri ũkũra ũguo ũtũre. Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩhota gũkorwo twĩ biacara-inĩ. Kĩndũ kĩrĩa gĩgũteithia mũno tũkorwo twĩ biacara-inĩ kĩrĩa tũcemanĩtie haha nĩ bamĩrĩ. Tũrenda kwarĩria bamĩrĩ, mũtigaikare mĩciĩ, nĩ tũĩ kahinda nĩ karitũ. Hoteli nĩ igũithĩtie bei, gũkũ guothe gũthiaga kwa ũgendi nĩ kũgũithĩtie bei. Mũtigaikare mĩciĩ, umĩrai ũkai mũcere, mũtũcerere ithuĩ ene ũgendi nĩgetha tũhote kuona ũboco witũ ithuĩ, tondũ tũtangĩkĩrwo hinya nĩ andũ aya aitũ na mũno bamĩrĩ, gũtirĩ ageni marauma na nja magĩũka gũtwĩkĩra hinya. Nĩkĩo twĩ haha tũrĩanĩre mbũri hamwe ta andũ a ũgendi na tũhote gũkorwo nao. Turerwo tucere tumenye Kenya, kwiragwo tembea Kenya. Ngatho muno ni undu wa gucagura Kameme TV. Hau niho twatirihira mohoro maitu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ nĩrĩo tũrĩcemania rĩngĩ. Ũririkane kahora karĩ indo. Tumana wa ngũi wa Mwangita mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Niĩ njĩtagwo Mumbi wa Wanyoike. Tindia wega na ũririkane wĩ wa bata.